Akiaria thutha wa kwamukira ahũranĩri a iturwa itiganĩte cia kĩũteti arĩa maranyotera tigiti wa kĩama gĩake kuma kona itiganĩte cia bũrũri, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Ndindi Nyoro nĩakũmithĩtie mbũkĩrĩra cia kĩũteti iria President William Ruto na thirikari yake mathiĩte na mbere gũtũngia President wa kana Uhuru Kenyatta. President Uhuru Kenyatta ndarĩ peithine wa manifesto ya thirikari ĩno. Nĩrĩ gwathire gũgĩtuĩka wĩra ũrĩa ũngĩ wothe wa mũrema, rĩu manifesto yanyu nĩ Uhuru Kenyatta. President Uhuru Kenyatta nĩ Mũkenya, agũkinya bũrũri wa Kenya harĩa kwenda na agakinya na hinya. Ũyũ nĩ bũrũri wake, arĩ Mũkenya onake, nena kĩhoto gĩothe gĩa gĩsiasa gĩa gũcera na andũ arĩa me thirikari. Gũtirĩ kĩhoto mũngĩoya gĩake atĩ tondũ arĩ president wa Kenya. Nyoro ũrĩa ũnyũrũrĩtie mĩario ya ica ikuhĩ ya President William Ruto oigĩte thirikari nĩ ĩremetwo nĩ wĩra na iretha mũndũ kana ũndũ wa gũkuithia mũrigo ũyũ. Ndũngĩremwo nĩ wĩra ũrĩa Kenya makũheire wambĩrĩrio ũngĩ wa gũtũheaga tũrũgano wa president ũrĩa waritaire. No nginya mũthiĩ na mbere na kũhe President Uhuru Kenyatta gĩtĩo. Na mũngĩrora muone wĩra nĩ ũmũremete, inyuĩ thayũ kaũndũ kangĩona no mũkĩrage kĩroko mũgeka mark time mwetereire mahinda mathire mũinũke next year. Ikĩrĩka-inĩ o rĩu Ndindi orĩtie commission ya ithurano na mĩhaka gũtereva mĩhang'o ya ũheani wa kandarathi ya macini cia gĩthurano na njĩra ya kĩhoto. Ũma na waragania agĩkwa kũrĩ na njama ya gũthoga mĩhang'o ĩno. Na Wakenya hawataruhusu kamwe kukuwe na IEBC system kama vile tumeona ya SHA na ile ingine ya e-Citizen ambayo ona ni wanasiasa wa Kenya na haswa wale wako na viti za juu zaidi. So we want all the friendly companies of the current president Ruto, hizo kampuni zote za wadani wake hatutaikitikia hata moja ikuwe ati ndio inapewa kazi ya management of the IT of IEBC. Ihinda-inĩ o rĩu nĩakũmithĩtie ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũthiĩte na mbere kwĩyenjera mĩri bũrũri-inĩ, akĩorota honge cia ũgitĩri nĩ kũgonderera wĩra-inĩ. Atĩtĩrithĩtie kĩama gĩake ũnyitanĩri-inĩ na ciama ingĩ cia mũng'ethanĩro irĩ na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Na kĩama gĩkĩ nĩkĩo gĩkoretwo gĩgĩkũra na speed ĩrĩa nene mũno. Gwĩciria ona to Kenya nĩ thĩinĩ wa Afrika kĩrakũra na thibidi ya igũrũ mũno, na tũgakenerera andũ a Kenya nĩ kwĩjiunga na kĩama gĩkĩ. Tũmere ũyũ nĩ mũciĩ wa andũ othe arĩa mena maono ma gũcenjia Kenya kuma next year. We are glad to announce that today the young people of Kenya have found a solution. And that solution is the People's Party of Kenya. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.